ine kure mundu kuigaga niki giatumire thure gutaro na ngoro yakwe gitirika kuruithio na ndiathikire mugambo baruti aria mandutaga na nditege matu makwa na nditege matu ngiigwe mataro mao ngiuhige ruthanju na kuruithio ciikiraga mundu ugi no mwana ngirekererio aconorithagia nyina mwiri mirimu gunda arituraga na uni na mundu wa bururu ahunaga unyamari nä mandä moigaga å guo atä nä kå rä må ndå koigaga nä kä gä atåmire thure gå tarwo na ngoro yakwa ä gä tirika kå rå ithio nä kä kä agiririe njathä kä rä andå acio mandutaga nä getha niä njå hä atä rå thanju na kå rå ithio ciä kä raga må ndå å gä mwana ngä rekererio aconorithagia nyina mwä rä mä rimå gå nda atå raga na håni no må ndå wa mbå ahunaga unyamari Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega twĩ haha na Reverend John nĩ tondũ wa thimũ cianyu nĩ tondũ wa ihoya rĩanyu na nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa ciugo njega iria tũkoretwo tũkĩheana thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno we ũte subscribe-ĩte please tafadhali subscribe ira murata ucio waku murigainie onake atu subscribe tuhihinyire ngengere yo ya notification bell nigetha kiria giothe twekira guku mitambo-ini yandikio kiigaga ukamenyithagio nigioka we utondekera thamaji Ngai witu akurathime we utuhoyagira mahoya mega Ngai witu akurathime karibu sana my brother thank you sir we got the brother muthamaki ene Jojo nitiri tharwe yumeta kora gwetagwo ona kawake gweta ndakwira nawe atukanyiha muno no nginya tunyihe nigetha Ngai ayo wacio nderuo nĩ mami atĩ ngũici wonaga cia kwĩhumba irio cia kũrĩa maguta ma kwĩhaka thabuni iheanagwo nĩ Ngai wina riri wa Ngai nĩ wethamba baba yo woci nĩoe nicio irio ciake nicio irio ciake karibu sana thank you sir yes nacokia ngatho ndacoka mũrori wakwa Reverend John waitwa wa cira kũrĩa Rwaka Emmanuel Assembly Ngai nĩ aratũgerio kuo na Ngai nĩ aronekana kana tũtiakire nĩgetha tũiyage andũ twakire nĩgetha Ngai agũcagithĩrio kuo amen Ngai agũcagithĩrio kuo thĩinĩ na agũcithia ũgũcio wothe ũromũcokera nĩguo nĩkĩo tuoka nĩgetha Ngai ambarare mũno makĩria ni ndoka mundu gutoka mburi thank you for the public demand ni muragiro na wapendwa kuma Kenya na mabũrũri macio mangi na tugateya Ngai muno he kaundu thiini wa ngoro yakwa ngihoya mundu gutoka mburi kangiete for long ndio kwa gushare na muthikiria wakwa ndio muthikiria wakwa njigwega muno na kira muno njokete gikoto kikingia muno mundu gutoka mburi ni kindu gitagwo ciugo cia Ririo no cikiriganira ciugo cia Ririo no cikiriganira yes kiugo kia Ririo nĩ mũciari no gĩkiriganĩra ngetimi we kamburi miaka ya tene tũkĩrerwo ithuĩ aciari tũndiri nĩkĩ ndikana tũndũ wa mathĩna marĩ na bitterness mũno na mũciari nĩ angĩakũhũrire arie kiugo oiga rĩu na aria kiugo na rĩkĩ ngwĩre mũndũ ũtoka mburi have pray for some people in our church kuna gwetagwo Rwaka na ugakora mundu ucio ni kiugo kene no muciari ena bitterness no gikiriganira aigwa na kiugo kene gikaga whether you like it or not no iga affect kahora tondo kiugo gikoro ni mbegu ni gikio muthenya umwe mbegu yo no igakura na thini wa mbegu yo heitunda ria ruo na muthikiriria wega kiugo kingikio ni muciari kia bitterness na akurume kana rikigo emurakaru kio kire ake ne mbegu na mbeo ne gaciara ona akorwo ndari na ruu ne aria no ne ariganiro etago the spoken word but forgotten na tene acenjo ni matuhuraga na ciugo ciri we ni we na kio kire mamwanyu aragia na ne bara kio kire muoyo ciugo cio wetha ari murakaru kana ari muraka kio wetha muciari aririe ni aririe koda kuoheire you are in danger na ni kuri andu aingi muno ciana ciao ciramahura marathikiriria hechana ciao tukete rebellion
Tono one day you became a rebellion to your parent. Then you go Aria kiuga nawe ogoragia ciana ciaku no cigakugia. The spoken word. Ni horo wama. Ogoragia ciana ciaku. Ogoranuma ogoranjokeria muthenya oguo ciana ciaku no cigagucokeria. Eno emo gutoka mburi muciari ni akuhuraga na agakuhura na agakuruma na akaria ciugo na ukora na ugathi othi gukoma kwa jirani kana kwa you want ugacoka na wacoka oka na shopping muciari agatheka no ndana kuohera wituite mugi aguthekera ni uretua mwara no ndana kuohera no ni ariganirwo ni aririe no ndana kuohera no ni akena oye kusigo aririe one day ne bewo yagwa na bewo yo outari for free itunda rya bewo yo no karira uguo ndu macoke mucie aciari maturekere yes either knowingly or unknowingly na muciari wothe urathikiriria ukihora mwana waku aria ciugo ci muoyo aria ciugo cia kumukania that's what na ci muoyo tondu muthenya omwe no akarira na no kamuikia thini wa foundation njuru hindi akamenya ciugo warie na ugakorwo wirima na mundu cio negathĩnĩka mũno akĩrora gũthiĩ kũrĩa atungatĩre gĩtego sacrifice na wirima na nĩwe watũmire we ateseke gora ateseka very true na aciari arĩa mekuo bado maugũkũ yes mago toro nie gũiria mariri yes nie mami tore mane ndengeririe na nĩnguga ndĩ ha ndĩ kĩigaga mami tore ndengeririe mũno na mami to nĩ ndakorire ekĩrĩa arohũrwo kohoro huru kohoro ngikora endiro-inĩ he kindu ekaga ndiro-inĩ na tene nĩ kwari na kindu gĩetagwo video twathiaga cukuru tũthige mbeca aganga ciringi 5 kuona video watoto kaeni ndirakĩmĩonera ya gĩtambaya ndirakĩmĩona na kwa twatagio nginya ciringi 5 cia acrobat andũ mathiũrũrũka rĩu mami tũrĩ mane anyimire anyima na kwari na thĩna gwitũ mũciĩ anyima rĩ ngithiũrũrũka ngĩthi ngĩona thiro-inĩ ha tondũ tene kabati cia tene ciabagwo na ngathĩti we nĩ ũguo we yeni ciabagwo na ngathĩti yeni ciabagwo na ngathĩti rĩu mami witũ rĩ haha ngathĩti-inĩ thĩ rĩ no ekĩraga tũciringi na tũkombori rĩu rĩ ĩmwe ngĩetha mbeca cia gũbora ngĩaga he andũ ahithaga nau thĩinĩ ngĩaga tondũ ndĩrenda gũthiĩ kuona video na nĩ thaa 8 ĩkagwo thaa 8 after kĩrathi rĩu andũ othe nĩ marĩhĩte na arĩa matarĩte nĩ athĩni ngiona ati ndo ngiona riu ricingi cio ithano murutako ngibora ngigwa handu karatathi kagambaka ngiona ni ha ngeinamia ngiwa ciringi ithano na nicio ciarĩ cigũre mboga hwainĩ tondũ mugate nuthu hĩndĩ o magacingige na thumuni those years arĩa rĩu akisasa matũthikĩrĩrie cio magacingigire na thumuni rĩu ndirikana wega mũno mami witũ hĩndĩ ndoire ciringi ithano no menye ciringi ithano nĩ ekũnuti hatirĩ nĩ akũmenya ithano nyingĩ no menye rĩu nĩ ĩrĩa ya kanoti nĩndirikana hĩndĩ ndagũrire shati yakwa t-shirt ciringi ĩmwe na thumuni kũrĩa gwetagwo wa nyororo wa ngũhũ nĩ ndona niĩ nĩngũrĩte kina jeans yetagwo Tokyo nĩwamĩona ngũrĩte ciringi 2 those years Tokyo yarĩ kuo mũno those days wathani rĩu rĩ nĩ ndoya ciringi 5 ngĩcimunya ngĩrĩha ciringi kũrĩa kwa video na ngĩkaingĩra ngĩũkĩmĩra hwainĩ mami tũ anjetheire ũguo na mami tũ nĩ andũ arĩa mathiaga kĩrĩma tene kũrĩma kũu arĩ na hinya mũno na arĩ mũtengeri nginya kũngĩra gati tondũ andũ mamenyete irĩma kũrĩma na kĩna kũrĩmĩra rĩu rĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ mami anjũrire atĩrĩrĩ no oire mbia gũkũ ngĩmera ndiũĩ akĩnjĩra no nginya kuugo no woire mbeca na tene kwarĩ kũru mũno tondũ mũciari ndangĩkũhũrire ataingĩte mũrango no nginya akĩhingire mũrango rĩu hĩndĩ ndonire mami nĩ athi kuoya kuburi ahinge mũrango nĩo ndoire kamwanya ngĩcomoka mami witũ no hĩndĩ ĩyo nĩ ndateng'era rĩ akĩmenya basi ihenya ndiarĩ mũrute acha nĩ nderutire tũgĩthiĩ na mami witũ nĩ andengeririe mũno nyũmba yarĩ ya ndoro tũgĩthiũrũrũkania nake nyũmba ng'ima mami witũ he andũ anitĩire akĩnjikia nduramu-inĩ ya maĩ na nduramu ya maĩ kwanja nĩ njũru mũno nduramu ya maĩ ũngĩkiro nduramu ĩihũrĩte maĩ ya kũrutaga nja tondũ wa impartation ĩyo rĩu nĩ andutire nja nginya no kauma agetimi rĩu rĩ here it is mami hĩndĩ ndaumire mami nĩ andeire mũno
akihura mari ya mundu na mayo wari ya gotairi ngakura ndire muno nasi ko mami togire ciare ndoru ari kabanga ciare mugate ari spoken word na siku cyo ndine ki ndikantono ne dan still ona gijaga siku cithano no sikuru yo da primary da thoma no da hujagia no ndeithagia koro wa ngai no ni ministagira si no muthenya wa mithenya ri de mundu munene ngirikana cigo icio mamito augire uri andengari kabanga ciare mugate ari dathiire ngemukora mami after no many years ago ngimena mami hecigo waririe na okihura muno ngimera okija cigo iriku acha we ndia kurumire ariga ni you ariga ni you na nigo chere kidu mahana omuthi they forgot those words cigo waririe warie we na bitter kugitikika thini waku onege kuririkania omuthi gwira na waririe ndugiririkana you cannot because it was bitterness na ukire wekire wekiria mwana waku mbegu yakwa akurikia wega na hata kwa akurikia wega na toro wa Ciugo na ka akurikia wega wirima ko ara safa wirima nikado mumari ha mathire matoi toro wa Ciugo ciaririo na Cikiriganira na Cikiriganira ani nyinge na andu aria mara safa ni toro wa Ciugo cia ciari ni waingi innocently yes muciari atoi na undo sasa wa todo we ne gukuga wakungire othi ukihika mami gwakira karatere Ciugo tondu ndaga wekio hiki by the way kiko gele gikarugama kana rigi ona ndiro wacoka kuga that's true ogotoro hurago ogotoro tamagina muthuri yes todo mami gwo ni arakarire na akere Kiugo utekumenya niguo na ndoya matira magia na migunda ngane na mugunda ngakiki it is very risky anga ona mugunda wa Aitu anga tugairwo mucaria ngeria Kiugo either muriu kana tari muriu Kiugo kiu mbere ya Ngai no ginya gakinyanira either ni kirukana ni kiega no ni mucaria it's your blood no ginya gakinyanira na andu ingi maracaba omothe kamburi ni Kiugo kiaririo ni muciari no ikiriganira na people are suffering today ande basabete omothe uyu yenge muno ni tukona kuri ugathi ni tukona ngatini bad words ohana cugwo ohana gukagu bad words atuketie butu utuketie ngania nganga no aseri tende marage Ciugo bita duro kana duro ni tokuona koja msere gwana tokuona you reke gwire ona chere ziko cini cina kiga kia mwiri lu marona ni wanene gukira aciari let me tell you be very careful when you handling your parents no uhoke within no time future ni Ciugo ciria muteria kwaria Ciugo kuhura no matter what because your parents is the second god ni mero kogo Kiugo ya giaria whether you like it or not no ginya ge perfect no ginya na dore mara dio mothe murugo to kaburi kugo muno nerora cancer na mirimo funny it's a spoken word but forgotten ni Kiugo kiaririo no Cikiriganira igithie kigutha mugunda wa muturire ciara mbegu igicira matunda macio na maturarira omuthe o ndu uria ungicoka uthire yes get me spoken word but forgotten na ndahoya atiriri muceri uria wathikiriria muthe kamburi because a very big topic get me mundu wathikiriria muthe kamburi ndahoya atiriri ona ukihura mwana waku mwitamarito mega ona murakaru tondu menye kiria ureka ona murakaru we arwara you still suffer tondu ni mwana waku na ni wa murumire murakaru Hamurumire ntondo wa bitterness we mukasivio matunda macio waikirie one day you shall eat of it na ndeke ngwire ni urumo no guthika mwana waku tondu wa murumire we murakaru it is very bad mwana wa ciarire ukamukas na ithuĩ aciana let's be very careful when we are handling our parents kengwire kaburi na ndego for the glory of God kore gwito muronyo this true story na ndemo thikiririe kore gwito muronyo ni kwari na nganda na ndiko ndakamigota haha he was a very big lawyer na indo niko kwari BMW chako tucheumira miaka ya tene BMW we 1990 BMW ni hedi atako BMW na muthiro ucio ri ni ndire guteka mo lawyer munene muno na keje gwitwo council senior council na ukigomo gwitwo senior council brother na mundu munene muno na mundu muno that man you know what mundu ucio ri ni okaga kole gwitwo muronyo na BMW ututisha turakire mundu mukoro gutukira na ni athite kabere ni gutuika roe na guthoma na natuvia BMW mekayo laure mundu uyu ri ni athire handu agithi akitwika riu ni aranyarara ngina ithe
to ena BMW na ile ena ka Black Mamba Agagwere ino ci mo nyu moraga enywe mokona se tatali ado be very careful e o ko hora within no time modo so de kwa kin hadu to cut the story short ayo kamoronyo nyo kamoronyo kagore ado jo hiku makari yo aso akabata gudi kwa na fafa lo mo bina ni okire to ne ka udo amenya neta mo kamoronyo aga kamoronyo aga katortu aga bla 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 here and there do you know what one day mo bina amenya modo so ni okire na na atake maigana ana na BMW oka wetisha moronyo kuna gechagi dag yokire oka makenywa johi moronyo makenywa johi makirio meigwa thenya cia tuko na ithano makiuga mathie kuona muthe magithira karigira muthe murango muthe agiyokira akemera ni muti wa konyona utuko mukanyona muthe kuma kunywa johi mucho mucoke ku haya wake ari mugoka monyo ne amule akichokia murango landed Fred ya makemera nawe thogu wage wikogu ane kwanyu no manya muthuri we right of course akere gwake tondu mukire muthenya andu hamabe muthimo muone yes mabire guthike no tondu muri athomu na muri mamakiri ngira muranya rangi na kore muikaraga laule muthuri akichokia murango aya makemera mafanyo ndangi wikogu it is very bad nyawe kauru muno bere itu aiwa yani gina doge yani gina githomo kirata magina moigana na gina na muciari githomo ni giatumire na indo ciatuma moigana ne na muciari gitekia muciari no guikarira no lewe na indo it cannot happen it cannot gutige hota keka gite uikarira kia muciari tono na wina kanyamu my friend it cannot yes ni maheni it is a big lie yes ono kono lewe queen muciari gotora mucia ono kono lewe kingi mutiari gitikia mutiari na mutiari ono kwa ni kwa ndoro ko ni kwa aciariwo wewe leule kai the story short mwana kenero ni ndo yage vanyo nake ndakikuigurira kai ni ndakwete gitio taroya vanyo ndo ino athomire we kai the story short lo shine matia sokire no guthina girete magithi moronyo magetharu muko magikoma shine gogikia matia sokire ko muciari magicoka garden after 1 week doreka egechoka goithe ekemera no yakira uru muno afana yakira uru muno yoketa na arata akwa ahinya athomu my learned friends okaja githe gitio mbere ya lawyer yes ara tumetana uratumire manyarare we yes afa hau no gukinyiritie nawe ukanyararithia we ngina kuri arata ndukigura murango na no ndi muthomu muceria kemera gukondegwa yokete muno ocho den tondo ndeiwa ene muthomu nena indo nena ngari ya goro miakeo muceria kemera ni iri gukondegwa na ndutire gwako gĩuka utuku kamwana kautoro kari gaturiku ni tondu wa indo gakira baba ikogwa indo ciothe oi da wana indo ciothe wana ndena nacio citare ni gukuriha ndoreka kai mwathani indo ciothe wana ndena nacio tara awekira muthenya I'll pay you yes no do jigite matharau mbere ya my land friend tora no indo ciaku ciothe ni gukuri ari hara wanderire kegwire muthe akiuga ni sawa nyogoka nitugagweterera orara kundiha nyogoka nitugagweterera muthuri kegwire bana kaburi muthenya wa kinyire ndari umwe wa spoken people thini wa nyumba. What do you mean? Gari ya ciarĩ kuo ciara the friend ciarĩte kĩwanja kĩa Gacura kĩwanja kĩihũrĩte andũ mũndũ okakũra kai ogakũrĩha ithe kĩrĩa gĩothe anahũthĩra. Don't know what nĩ twarĩire twĩkĩrĩa no gũtheka maratheka kũu tũihũrĩte ũguo fana mũgaca ũkĩrĩa gwĩtũka rĩu nĩ ũguo andũ maingĩra nyu mutuka mutungatiri na mundu ungi father wari ho my friend tugiru tugira nyumba na athuri aria muthe agibangite na aria mangithe athuri acio igirio nyumba tuikarathi na ke landed friend ni na ke athuri aria mamwaragiriria na sheki nega ari he muthe kira na huthira. You know what, Kabuli, it was very painful
kiraya tai BMW no cio ciarä the Mercedes cio ciairå kå ngacura na kueni ugatebe tukathe solution twaingä nyumba andå magätigwo nja andå maingä nyumba makereria kå racia tũkĩingĩra nyumba twaingĩra nyumba rĩ ũgĩtuĩka mana wa makiuga ĩhĩ mwana wĩra nĩ aragũkũ kũrĩha kĩrĩa gĩothe wana mwana nakĩo nĩkĩo tuoka ĩhĩ na nĩ gĩkĩaria ngĩrwo nĩguo mũronire wega nĩguo tũronire wega ĩhĩ mũrenda kũrĩha mũthuri bas mũthee nĩ auge kĩrĩa gĩothe ekwenda twĩna ciki hana tũkwandĩka ciki cikĩrĩ tũkĩgĩrwo metha igũrũ papa ciki chapata ciki igũrũ wa metha rĩ mũthee akĩmera mwĩrĩndĩ kũndĩha aya makiuga twĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe nguga mbeca ciothe ngũgweta mwĩrĩndĩ kwandĩka twĩrĩndĩ gũkirĩtie gwota maheka mũthee akĩmera mũhe ndeka cigana ndeka ĩmwe mũthee akĩingĩra bedroom yake ngĩcira thikũ ya Rwanjora ndegũkanjaga ũhendeka cigana mũhendeka ĩmwe nyigĩre kũ bedroom njoke ngĩcira mũthee athi kũruta Rwanjora atĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũyũ kũtwarĩrĩndi mũthee ingĩra nyũmba ndirikana kambũri ndamakire mũno tondũ mũthee okire na karatũ ga kana gau kanini mũno kaigana ũguo nĩgokire nako karatũ akĩra mwanake ũcio ndagũthaitha ĩkĩra karatũ gaka gakũigana na wandeha ĩyo nĩ mbũgũ gakũigana karatũ gaka gakũigana thirĩ othe wanandutithia thĩinĩ wa thĩ nĩ indo ciothe wanahũthĩra ciakwa that shoes ĩkĩra gakũigana na wandeha thirĩ wakora mũthuri wakiri arĩ ho akĩnja kũrĩra ngĩona ũngĩ nĩ enja kũrĩra macomokaga matari erĩ kwa irio rĩmwe kaka gũkĩheha mũndũ ekagwo agĩkainama gũtirĩ werio ũrĩa ũngĩ tũthi finally mwanake ũcio nĩ mathire na matekuma kwa heri maumagara mũndũ nĩ agĩthire kũrĩa agĩthiaga no reke ngwĩre kambũri mwanake ũcio I'm saying this for the glory of God mwanake ũcio after 2 months merigana ĩrĩ after gĩko kĩu tũndacokire rĩngĩ after 2 months mwanake arĩ mũraihu ambire gũkuhĩa nĩ maũndũ nĩgetha karatũ gakamũigana nĩgetha karatũ gakamũigana mwanake ambire gũkuhĩa na kuhĩaga o mũthenya mwanake ũcio tũrĩ faina nĩ arakuire wheelchair-inĩ na kĩrĩa gĩatũmire athiĩ wheelchair nĩ gũkuhĩa yani gũkuhĩa acoke thĩ reke ngwĩre tũkĩmũtwara mocarĩ twamũtwarire he was in the wheelchair akuhĩire nginya agĩthiĩ wheelchair gũkuhĩa Kai mwathani ciugo cia mũciari ciĩ hinya be very careful andũ arĩa marathaka na aciari I beg you are mũrathaka na kĩndũ twĩtaga hot wire kana earth wire ũngĩhunja earth wire ũguo nĩguo ũrĩa ũkaga mũthaka na mũciari ũrathaka na earth wire kabohere o tene tondũ kiugo gĩa kwaria whether nĩ mũrĩu whether nĩ kĩ it will still affect you na finally ũgacoka kũrĩa when it's too late eithima obvious ũtangĩgĩcoka ũkuhĩhire ũraihu ũrauma no mũraihu warĩ ũmwe tu ngande yaku wheelchair yakuhire ngina ikaraga wheelchair finally indo ciake cia bũrũri ũcio cigĩthira nĩ andũ cigĩthira gũtirĩ kĩndũ acokire nakĩo na mũtumia wake kĩndũ monire taito wabici ngari icio cia bũrũri ũcio cigĩthira ciothe na mũthuri ũcio ngina thaa ici arĩ oho tithia ngũhe karũgano na yes sir muthuri rĩ muthuri mũkũrũ wĩna indo nake mũrũwe agakĩgĩa indo yes agĩa indo rĩ nĩ tondũ ũgĩkora baba wanyu ena indo yes agĩa indo nĩguo ũgĩake mabetũrũ ake manyũmba kĩmbanjie kũrutanĩra mabiacara na mũthee ndeka mũcio ũyũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndongire mũno gwĩ baba tũiganana ĩni na ndeka mũcio mũndũ ũcio nĩ atuĩkire mũnene thirikari-inĩ
to ni ngirire bunge wow ni ngirire ndikona kumugweta okay riu uyu ri ni akigeire indo na agikiona riu ri ni baba ni agirirwo ni kwa indo ciake na ciakwa yes mundu eikarie uranyita ni akigeririe gugitia indo yes no muthe ni aciari matikihiuka gukurekereria matima of course ni arenda kwamba kumenya uge waku no rimo wako naguo ndeka muico ri kada yathire igoti-ini wow ini yataraitha igoti-ini ini tondu indo ni akenenehire riu na wathuri twathake na wathuri na gucira riu mwana kae kiuri ni igoti atiri we urenda indo ciaku indo ciaku ni ki na ki aikigweta indo ciake kigweta beturu igire nyumba iria ikuria kuna he nyumba ndakite ya milioni 50 mugunda ndagurite angaku ciathire ciaikurukire akirwo ni jaji ni waigania ni wagweta indo ciaku ciothe kinya tani ya muthe mwe ambire kuria igoti atiriri mundu utani ambi uge kana he kindu ariganirwo dikae kugweta indo aririkana gigwege ni ciake akiurio kana he kindu ariganirwo akiwa ni gutire kindu ndariganirwo baba riu ni kethi ndeikarie ciathire ciaikurukire muthe aikirwo anjie kugweta indo ciake muthe akiugire riu ni ri indo ciakwa ri kindu kia mbere ni mwanake uyu one of my property muka ciana ciake na riu indo icio ciothe auga ni ciake ni ciako ni ciako othe ni yakwa na indo iriku nicio indo cia gini na muthe ciothe na akirwo ni igoti menya ndukariganirwo nawe wi property ya muthuri uriku akwira ruga angorwo wi ndege iguru akwira chuka tondu property ngire ndirwo gweta indo ciake niagwetire ndiruti muthe agweta indo ciake augire ni indo ciakwa kindu kia mbere ni uyu actually ni wari first born ni uyu ni oke thutha wakwa marumanire na muka na ciana ciake na indo icio ciothe uga ni ciake macoke thutha wakwa tondu ciako ndakura muthuri ucio atigirwo bankrupt na witigire ngai ndari athungira kauga tiringi nginya ka ubunge nginya umuthi uyu nikiwo kia muciari aciari ni mateo na mundu wothe urona akinyite tondu na ndege kana na meri akanyana na muciari no akuhuhure wega yes na mahuhuka na ciugo cia kanwa tina muchinga ciugo cia kanwa nauga ndaugukagwo gatimi ko dahoya aria maracafa tondu acigo cia ni muciari na Cikiriganira koro kwa hoteka forgotten word yes the forgotten word spoken but forgotten nikira ndojo ikaburi maracafa tondu wa cancer tondu akigo muciari ari I know that no tangi magota ni muciari ari Ciugo na bego kihanda yahanda bego yahanda itunda ryo mirende ya cancer na ritikora hau netikaga time no one day bego yo ya thithi itunda no karivira and it's very bitter hedo maracafa umuthi ni tondu ngina ciana ciaku cirakuhura we tondu uri wekire mamwani tondu wekire thoguo get me there's something you did na we ndugiririkana no ka undu wekire mamonyo akarifonyo akiaria ni tondu uri wa murakaririe maybe ukimuona njaga na ni rumo nginya ndo amathi akonywa ngina na ciari yao it is very bad na ciare mathi akonywa na ciana ciao mugiro kuma cienyenyi yes mugiro ngira ndoni ngina haya ndomena mitugo miru aciari ukona mwanake makarwira girlfriend mena ithe Keno ne togo mugiro dana yana kiste ai gatimi mugiro gatimi please like toni ciana tafia njega na ithu ciana like tuti ya ciari no matter how ona atuika president wa Kenya tia muciari waku respect your parent tondu yako uhura agatimi na nendo nge muno kaburi dia suffering because of the word aciari mariri yes Ciugo mamwanywari emrakaru wakugire okiura oire cukari ugithina guo gacopingo to tumete okiura nako mamwanyu akiaria Ciugo nikyo tangina kuigina kihiko because of the word your mother spoke and many people who are suffering today ukona neighbor kogoro ni athinjo tondu Ciugo muciari ari
Tondu ciugo icio nĩ nyingĩ. Yes. You see, he mwanake Joy, my friend, mama ogire ni tokona kana ni ukarikia we. As you are talking like now, he is blind. Oh. Blind, tondu wa kiugo muciari aririe. Na muciari irima. Oni hari ngĩtũraga njera. Alafu kiugo mama wanyu aririe. Like agwire, na thoro 1 2 3. Kaundu kau wekire mamu wanyu. Like agwire, ni aririe no ndaugokirwo. Kana ni aririe na akiriganirwo. Whether you like it or not, even if you are a man of God, it will still affect you. Gina ugiaga guthi kuri aciari acio. Either memo yo kana matire muoyo, go and call your uncles. Aria me hakuhi. Go and revoke those words. Ona ni ndoka, kiugo gĩothe kĩaririo, knowingly or unknowingly, ni ndahera. Then you are free. Yes. But don't be ignorant. Yes. Don't be like agwire gĩgũkũrĩa. Na rĩu thĩna harĩa handakaragia mũno kambũri ni matunda rĩu moka. It is not solvable. Itunda rĩngĩũka rĩu rĩa ũru ona mũngĩthikũ. Ndakwĩra. Ni mwacereire. It will be too late. Kama ira urere itunda rĩu, please be very careful. Be very careful. Go now and solve that issue. And let me tell you, maybe you got a company. Na ne gugo for the glory of God. Mundu gwitwo todo mekigo kya Ngai. Ira ndo amagura toroga. Yes. Very important. Yes. Very kaya kaba. No gina todo. Be very careful. Yes. Be very careful. Yes. Ivuku ria Genesis 49. Genesis 49. Yes. Thomera ndo andika mamenyo ria toroga. Ira matigecirie no kona turana na we like telling people the truth. Kiambĩrĩria 49. Yes. Abiriria 49 verse 1. Verse 1. Yes. Rĩu gatĩrĩ. Ningĩ Jakubu agĩta ariũ ake akĩmera atĩrĩ cokanĩrĩrai hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũgatũngana namo thutha-inĩ. Yes. Igĩrĩ kauga atĩrĩ ariũ a Jakubu cokanĩrĩrai hamwe. Yes. Mũigue tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ. Yes. We Rubeni rĩ niwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa. Niwe mwana wakwa wa mbere wa hinya wakwa. Niwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi. Na rĩu hinya na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa. Hinya kauga atĩrĩ we wagagĩte o ta maĩ mĩirũtũ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo ũgĩkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thahu. We Rubeni we ithano kauga atĩrĩ Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe mahũthagĩra indo cia mbara makaruta ngũĩ. Niĩ rĩ ndingĩnyitanĩra nao mĩario-inĩ yao ya hitho ona ndingĩthiĩ mĩcemanio-inĩ yao amu nĩ moragire andũ nĩ ũndũ wa marakara na makĩonjia ndegwa nĩ ũndũ wa kũmaramara kwao. No ariũ a Jakubu bado haya mũgwanja kauga atĩrĩ marakara mao maronyitwo nĩ kĩrumi amu nĩ moru mũno. Mang'ũrĩ mao maronyitwo nĩ kĩgaũ nĩ kĩng'aũ I don't know amu mewe mũno. Ngamahuruja bũrũri wothe wa Isiraeli na ndĩmanyagie kũrĩ andũ aku. Amen. No rĩu kĩrĩa gĩa bata tacokera namba 4. Namba 4 ĩrauga atĩrĩ we wagagĩte ta maĩ. Ambĩrĩria 3 to 4. 3 up to 4 thureki. Ĩni nĩ ũndũ wa Rubeni kwagarara ũrĩrĩ wa ithe. Alafu reke twambe tũchambue kidogo ũmenye njana ĩno rĩ yahũthĩrĩte ihiga nĩ ihiga rĩa ithe nĩguo mũhiki wa ithe wa kũigwo. Yes. Concubine. Nĩwanyita concubine. We Rubeni rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa. Niwe mwana wakwa wa mbere. Ũcio nĩ mũciari. Yes. Wa hinya wakwa. Niwe mũriũ wakwa. My God. Ũrĩa mwĩtĩi. My God. Na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa. Hinya kauga atĩrĩ we no menye we hinya mũno. We wagagĩte o ta maĩ mĩirũtũ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo ũgĩkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thahu.
yahũthĩrire mũhiki wa ithe rĩu rĩ one Ruben na ũmenye Biblia uga atĩrĩrĩ tũtikwenda kũrĩkia hau kĩanda mũthikĩrĩria nĩ gwĩthomera Biblia uga atĩrĩrĩ hau kĩanda ithe arĩkia kwaria ciugo icio agĩkua no atĩrĩrĩ Ruben ũrĩa agagata maĩ akĩmũtigĩra kĩrumi spoken word na arĩ mwana wake ũrĩa wa mbere koja aramwĩta kĩga gĩakwa kĩrĩa kĩnene wa mbere we nĩwe hinya wakwa no atĩrĩrĩ ũrĩa agagata maĩ na arĩkia kũmera ũguo no gũtoga atogire mũthuri ũcio agĩkua kiugo kĩu nĩ gĩabĩtire mũndũ tagwo Ruben na mũndũ atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia mũndũ ũgwĩtwo Mutha in the book of Deuteronomy 33 tugũthoma 33 yuga atĩrĩrĩ nake Mutha agĩkomandwo nĩ Ngai after Ruben go struggle for long agĩkomandwo nĩ mũndũ wetagwo Ngai akĩrwo athi kĩrĩma igũrũ arathimĩrwo ruka rwa Rubeni na kiuga Rubeni ũrotũra spoken word yes gucokereria maathani thatethiri yes nĩ gucokereria maathani Deuteronomy yes nĩ thama yes thatethiri yes kwambia cigana kwambĩrĩria ĩmwe ketuone maathani akĩra Musa atĩrĩ good ũkĩrai mume gũkũ kazodaya we ona andũ aya warutire bũrũri wa Misiri mũthiĩ bũrũri ũrĩa nderire Ibrahimu Isaka na Jakubu atĩ nĩ ngaũhe njiaro ciao nĩ ngũtũma mũraika amũtongorie na nĩ ngũingata Akanani Amori Ahiti Aperezi Ahivi na Jebusi nĩ mũgũthiĩ bũrũri mwega na mũnoru no niĩ mwene ndigũthiĩ hamwe na inyuĩ amu mũrĩ andũ aremi mũno na ndahota kũmũninĩra njĩra nĩ tũkinyĩte ho tũtirakinya na mbena nĩ gũkwĩra rĩrĩa andũ maiguire ndeto Njuru makĩambĩrĩria kũrĩra nĩ kĩeha na makĩaga gwĩkĩra mathaga mao ma kwĩgemia amu Mwathani nĩ athĩte Musa amere atĩrĩ inyuĩ mũrĩ andũ aremi mũno na nĩ ngũtwarana na inyuĩ ihinda ona inini no ndĩmũnine biũ rĩu ũrai mathaga manyu ma kwĩgemia na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmwĩka koguo marĩkia kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai andũ a Isiraeli matiacokire kwĩhumba mathaga mao ma kwĩgemia na rĩrĩ harĩa hothe andũ a Isiraeli makaga kambĩ Musa akauga akuaga hema iria nyamũre akamĩamba hema ĩrĩa nyamũre akamĩamba haraihu na kambĩ nayo yetagwo hema ya gũtũnganwo na ũrĩa wothe ũngĩendire gũtuĩra ũhoro kwĩ Mwathani athiaga kuo noho tũthiĩ na mbere ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Musa oimagaraga good ekĩra 33 verse 6 sorry tũgũthiĩ handũ hangĩ sorry Deuteronomy 33 verse 6 tũrĩkie Deuteronomy nĩ thama no yo Deuteronomy 33 verse 6 ĩno koguo marĩkia kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai andũ a Isiraeli matiacokire kwĩhumba mathaga mao Deuteronomy nĩ kĩ Genesis nĩ gũcokerithia maathani nĩyo ĩtagwo nĩ gũcokerithia maathani horera nĩ gũcokerithia maathani ĩno sorry 33 verse 6 no wega ona ũguo twathoma ĩyo verse 6 ĩrauga atĩrĩrĩ Musa agĩthiĩ na mbere na kũmarathima akiuga atĩrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni ũrotũra tene na tene ona gũtuĩka andũ aguo ti aingĩ Rubeni ũrotũra after the curse you do a forgotten spoken word yes spoken word but forgotten ciugo cia Ririo no cikiriganira don't ignore tondũ andũ aingĩ maracafa nĩ tondũ wa ignorance na wa ignore those who will affect you one day Ngai mũrathima amen Ngai mũtũria amen na mũrorĩkia wega amen in Jesus name aciari arĩa othe hihi meho me muoyo na nĩ magwetire ciugo magĩkunyanga mwana ona hatarĩ ũndũ matuĩte nĩguo nĩ maugũkorwo ciugo icio rĩu me muoyo nawe we mwana gũtiramakania wĩna mĩaka 78 kana 8
tate wi mwana wa baba wanyu kana mamu wanyu coka muciĩ nĩ ũndũ wa ciugo cia gwĩtirwo nĩ mũciari atekumenya ciariganĩire gutiramakania kana watongire gutiramakania kana gutiri undu kumaga thutha mũru no thie wĩre mũciari atirĩrĩ mami baba ndirecirie ndi Nairobi kana ndi kuria ndi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hinda na mũhĩtĩria mũkagwe tondũ tutekumenya rĩ niguo take kahoti gaka that's true ni ndauga ni so that's true nake mũciari augũkũ that's true na andũ matigapuze niguo na waciari aria mahurukite aria matigire magweta ciugo na ciana ciao cimuoyo na nĩo ithuĩ tutiagĩte andũ twatigĩirwo niguo aria tũngĩkora nigetha maugũkũ ciugo ici nigetha ithuĩ tũhote kuona wega namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 namba ya mũtungatĩri yes 07 23 23 227 227 462 462 0723 0723 227 462 462 yes kanitha ni haria Rwaka opposite Equity yes the only Equity yes kanitha witagwo Emmanuel's Assembly yes na tucemanagia o Sunday yes kuma thaa 4 yes nginya thaa 8 nginya thaa 7 ukaituhunjia Ngai that's true Wednesdays ciothe ni kuma thaa 2 yes nginya thaa 8 nginya thaa 8 that's true hura thimu yo wenda kumenya horo makeria yes thini wa Assemblies Ministry yes kuria mundu ndetagio bia niguo kuria gutire kindu mundu ndetagio that's true no gukaukaga tukanyitanira hamwe nawe tukagoca Ngai tukamuthaitha na tukamuhoya na ni kwaraniria twaranagiria o mundu na mundu uri ongi maundu maria makoragwo magituhinyiriria nigetha ona ithuĩ tuhonokie mĩoyo amen Ngai to mũrathime mũno na Ngai to mwĩke maũndũ mega na inyuĩ mũrathime na mbere na kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ mwĩ bũrũri-inĩ wa Kenya diaspora kĩjumla Gulf kĩjumla Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega amen asanteni mũrathime nĩ Ngai mũrotũra na mũrotherema maũndũ manyu marorĩkia wega na mũtigo kanya karakinya na ndagwa thĩinĩ wa kĩigaga mũtikũrora cancer mũtikũrora mũrimũ wa cukari mũtikũhuka ndandĩkĩra mũrorĩkia mũrotonga mũrotherema thĩinĩ wa ithe rĩa mwana na roho mutheru utacokia ngatho amen you are blessed forevermore amen God bless you amen amen